Nĩ ngatho mwĩroreri witũ wa Mombis TV, gũkũ nĩ kwa Mombis TV na ningĩ tũmĩ Wachira na tũkwĩraga gũkũ nĩguo tũkũmenyithagia marĩa mothe marahanĩka online. No before ngũmenyithĩtie no ngũhoe mũno ũtuĩke wa gũ-subscribe, kũ-like na ũgatiga comment yaku hau comment section-inĩ nĩgetha tũgagĩkoragwo tũgĩkĩaranĩria nawe hamwe kwa hamwe. Oho ndũgagĩskipage ad na ũgĩ-turn on the notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe nda-upload ũgagĩkoragwo ũkĩmenyithio atĩ gũkũ kwa Mombis gũkĩrĩ na video njerũ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wĩta Sunday nĩ twagĩkorwo tũgĩtũngwo nĩ ndeto ciagĩkorwo cikĩmakia mafans mwena wa kũrĩa gũgĩtagwo TV ikĩendetwo mũno ĩgĩtagwo Inooro TV, na nĩyo ĩgĩkoragwo ĩkĩrehe gĩbindi gĩa ti gĩbindi gĩkoragwo gĩkĩrehe tabarĩra ĩkĩũĩkaine ta ya rurumũka, na nĩ ĩkoragwo ĩgĩgĩũka mũthenya wa Sunday kuma thinacara nginya mathaa ma thaa ithano kana thaa mũgwanja, na nĩyo ĩgĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ mũndũ ũgũgĩtwo Hellen Muthoni na DJ Covenant. Nĩ ũrakĩririkana andũ acio nĩo makĩanjĩrĩirie tabarĩra ĩyo ya ĩgwĩtwo rurumũka, na makĩanjĩrĩirie kumania o hĩndĩ ĩrĩa Inooro yagĩkorirwo ĩgĩkĩhingũrwo, na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ magĩkoretwo magĩkĩrehe tabarĩra ĩyo ya rurumũka na magagĩkorwo ĩkĩrĩ tabarĩra ya kuoya aini na oho gũgĩtwara ndũmĩrĩri ya Ngai na mbere, na tabarĩra ĩyo andũ ningĩ nĩ marakĩmĩrũmagĩrĩra mũno. No mũthenya wa ũmũthĩ twagĩkorwo tũgĩkĩona mũndũ ũgũgĩtwo Hellen Muthoni na agĩkorirwo agĩ-quit na akĩanĩrĩra atĩ ĩkiuma the last show yake, na agĩkorwo agĩkiugĩra andũ ũhoro, na andũ aingĩ magĩtuĩka makĩmakĩte mũno nĩ gũgĩkorwo Hellen Muthoni nĩwe ũrakĩrĩ mbica ya tabarĩra ĩyo makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo DJ Covenant, na DJ Covenant nĩwe ũgĩthire page-inĩ yake Facebook na agĩkorwo agĩkĩandĩka emoji cia gũkĩrĩra na agĩkiuga atĩ nĩ agĩkorwo agĩgĩtigwo ũguo nĩ gũgĩkorwo Hellen nĩ akiuga ũhoro na nĩwe kiuma the last show. Na ndeto nyingĩ ciakĩyumĩria nginya comment section-inĩ na andũ aingĩ magĩkĩrigwo hihi nĩkĩ kĩngĩgĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Hellen Muthoni agĩkorwo agĩtigana na kĩrĩa na tabarĩra ĩyo ya rurumũka, nĩ gũgĩkorwo andũ aingĩ mũno mwena ũcio wa Inooro TV nĩ maragĩkorwo magĩgĩtiga wĩra. Nĩ tũrakoretwo tũkĩona Winloss wa Ngui, nĩ tũragĩkoretwo tũgĩkĩona Mũhuhu atĩ Njambi wa Njaũ nĩ aragĩkoretwo, no ti Mũhuhu mwĩkĩre mũkonde, atĩ Njambi wa Njaũ nĩ agĩkoretwo agĩgĩtiga wĩra na agagĩthiĩ mwena wa US, no ndeto icio citigĩtheretio wega. Na oho tũgĩkorwo tũgĩkĩona mũndũ ũgwĩtwo Ken wa Kũraya, onake nĩ agĩkorirwo agĩgĩbutwo kuma kũu kwa Inooro TV. Na mũthenya wa ũmũthĩ andũ makĩyũririe ciũria nyingĩ mũno, kana hihi mũndũ ũgwĩtwo Hellen nĩ gũgĩbutwo agĩkorirwo agĩgĩbutwo wĩra, kana hihi nĩwe ũrakĩdecindire agĩgĩkorwo agĩkĩgeria mwena ũngĩ. Of late nĩ tũgĩkoretwo tũgĩkĩona mũndũ ũgwĩtwo Hellen Muthoni nĩ agĩkoretwo maita maingĩ agĩkĩ-upload maũndũ na advertisement, maũndũ na kũũmĩrĩria woman nĩyo atumia, na oho agagĩkorwo na tabarĩra ici cia kũ-encourage na gũgĩkorwo akĩrĩ tũmetaga agagĩkorwo agĩtuĩkĩte motivational speaker, na nĩ ũndũ tũrakĩrũmĩrĩra kũrĩa mwena wake wa page ciake cia Instagram na oho mwena wa Facebook, na nĩ aragĩkoretwo akĩruta rwĩmbo rwerũ na aragĩkorwo agĩkĩrũ-post harĩa mwena wa Facebook, na andũ aingĩ marakĩmũ-support mũno matongoretio nĩ Ann Lawrence. Na ngumo ya Hellen nĩ ĩrakĩrĩ njega mũno gũkiumana na tabarĩra ĩno ya rurumũka, nĩ tondũ nĩ agĩkoragwo agĩkĩrehe ahunjia, akarehe aini, na andũ aingĩ mũno nĩ magĩkoretwo magĩteithĩkĩra platform-inĩ ĩyo ya rurumũka, na nĩ kairĩtu gagĩkoretwo gagĩka ũndũ mwega mũno, na aini aingĩ nĩ magĩkorirwo magĩkĩmaka kĩroko kĩa ũmũthĩ
hamwe na ahunjia aria agikoragwo agikirehe na ndagitanya ni ukiri wakiona tabarĩra ya rurumuka ni arakoragwo akirehe aini aria mareyukiriria na mundu ringi ukiri na igongona ria kiragikuhiriria Hellen muthoni aragikoragwo agigetha mundu ucio agagioka agakiaraniria na andu na oho agagikorwo agitwara muini na mbere muno na to uguo tu ni turagikoragwo tukiona hihi hindi ria kwina kaisho garaki arise ni turakionaga Hellen ni aragikoragwo agigita aini agakimaiguithania na amwe magagikorwo nginya magikionera kindu na ni urakimenya kuria kwa Royal Media ugiukinya haria ha Inooro TV ni ukigiaga platform ingi nene muno na njega na ugagikorwo andu aingi magikumenya na uguo niguo Hellen aragitigagirira ati nginya muini mweru ni agikorwo agikinya hau platform ya rurumuka na agagikorwo agikimenyeka na oho nginya mundu waruta rwimbo rweru ni ruragikoragwo rugithakwo kuria mwena wa Inooro TV tabarĩra ya rurumuka no kona rwimbo ru ni rwagithie on another level na ndiui kana we hihi ni urakifuataga tabarĩra ya rurumuka kana hihi wanakinya kana we muini wanakinya hau Hellen muthoni agagikwamukira na njira njega na ugagikorwo ugigiteithika ndiui we ungikienda gukimwira atia na ndiui ungikimwendithiria ki no tugugithie na mbere tugikimenyaga hihi niki gituma Hellen muthoni agikorwo agigiquit na agigitiga wira wake na tabarĩra ikiendetwo muno ni andu kuria mwena wa Inooro TV na mundu ugitigirwo riu ni DJ Covenant na tugakihoka ati next Sunday andu ni magagikorwo magigitheria uthio wa mundu uria hihi ugwitwarithia tabarĩra iyo ya rurumuka na mbere na tugakihoka ati maundu mothe ni megugithie wega na ni ndakio ngikumenyithie macio nimo makihanikira muthenya umuthi na kugitanya ati ni tugithii na mbere tugikwa-updateaga na ni turi kumenyithagia maria mothe ndeto iria njikire mukonde ni turi gukorwo tugikumenyithia na ingikumenyithia no nginya ukorwo usubscribe na gusubscribe ni toho no guthie haria o turn on the notification bell nigetha hindi ciothe da upload ugagikoragwo ukimenyithio ati gugu kwa Mombis gukire na video njeru na oho utige comment yaku hau na usubscribe na ni tugucokia ngatho muno na riu nginya hindi wengi wona video no ndukaririganirwo ni gusubscribe.